Kireria owega na riu tugithie na mbere ni ati ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO rugete muthemba mweru wa COVID-19 uria uretwo Omicron ti wa kuoyo na itheru. WHO yugite virus ino iraikara ikigarurukaga na dalili ici ni cia kumakania, akiongerera ati uthuthuria wekireirwo na njira nene wa gutaukwo ni virus ino. Karo Kinyugo wa Maura niwe uratutariria. Mututhuko wa muthemba mweru wa virus ya COVID-19 urehete hahukuna riri mabũrũri maria matahutĩtio nio maguthũkĩte kuhingĩrĩria thabari cia ndege kuma mabũrũri ma mũhuro wa gĩtarũ kĩa thabari cia ndege kuma mabũrũri ma mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika maria magũmĩirwo ni virus ino. Virus ino ihetwo ritwa Omicron na irerikana iratamba na gikiro kia iguru ona gukira muthemba wa Delta uria nginyagia riu uthiete na mbere kugumira mabũrũri maingi. Once a variant is classified as a variant of concern, it's really important that we have good SARS-CoV-2 surveillance around the world, including better genomic sequencing, because we want to be able to detect this variant where it is circulating. Muthemba wa Omicron wirikanite uratindo kigaruruka undu uria ni wa kumakania ni undu wa kuwethera njira cia ithimi urigitani o undu umwe na njanjo. It's also really important that studies are undertaken in the field to look at any clusters, and also the studies that are needed in the lab to look to see if there's any changes in severity, any changes in our impact on diagnostics, therapeutics, or vaccines. Mabũrũri ma America, Canada na Russia ni mamwe ma maria makajite thabari cia ndege kuma mabũrũri ma mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika. Gũkũ bũrũri-inĩ ithimi cia ica ikuhĩ cionanĩtie andũ 36 nĩo marĩ na mũrimũ wa COVID-19, 31 nĩo mahonete, no gũtirĩ gĩkuũ na kĩmwe kĩandĩkithĩtio. Ngĩribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Andu aria megwateire migunda ya muingi kaunti-ini ya Nyandarua na gucungiriria kurugama gwa tabarira imwe cia thirikari ni maruteirwo mukana ni thirikari. Minister wa Mai Cecily Kariuki oritie andu aria megwateire migunda iria eigitwo keheri-ini gwakwo demu ona kana ihumo cia mai meyeherie na kwiyendera kwao, thirikari itanahuthira icoka ciao kumeheria. Thirikari niranire gukinyirana na turia neme aria megwatire migunda ya muingi mugaru wa watho. Minister Cecily Kariuki augite kuri na andu megwatire migunda iria igitwo keheri-ini ya muingi na angi makegaira demu iria ciari cia thungu no ikaheo muingi, akiuga ni marahotomia mihango ya guciarahura ringi. Haya maeneo kulikuwa na damu ambao ni ya miaka 60 iliyopita, lakini muda ulipopita, matope, encroachment ama wale watu ambao wanaishi vijiji karibu na hii dam, kwa hizi vijiji wakawa wamefanya hapa mahala ya kuishi. Minister Kariuki aritie hindi ya mihango ya kuruguria kuhuria kwa demu ya Kanyerere iria iri wodi-ini ya Weru thiini wa gicigo kia ubunge kia Oljorok iria ikuhuthira makiria ma ciringi milioni 20 igitanywo kurika mbere ya mweri wa keri mwaka ukite. Kwa hivyo leo kuanzilisha huu mradi, miezi miwili ikija kufikia mwisho tutakuwa tumemaliza mradi tukishawekeza shilingi milioni 20. Demu ino gwakwo mugunda-ini wa eka 15 ona gutuika kuri na gicunje kia mugunda ucio kigwatirwo ni andu kiumbe, thirikari ikimatha gucokia indo cia muingi, undu uria unyititwo mbaru ni munini wa komishina wa Nyandarua ya gatagati George Matundura. Ni demu ilikuwa kubwa sana, ekali 15, eka 15, lakini unapoangalia unaona kuna wale wamekaribia mahali ambao ilikuwa ni boa la maji. Tafadhali tu support mradi, kama inatakikana kuna mahali ya kusongeshwa shamba kidogo, tafadhali tukue tayari na tusilete makesi mingi. Aikari aitura riri ni magathiririe tabarire eno makiuga ni magirikite kwa ihinda iraya, no riu muturire wao ni ukuhutha na mahote kuhuthira mai ma demu ino kurima na njira cia guitiriria mimera mai. Ngiribotera Inooro TV kuma itura ria Kanyerere Oljorok, guku ni kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.
President Muhagure wa kiama kia mubira wa maguru Nick Mwendwa ekurara utuko wa kere kirumaniririo ceceni-ini ya borithi ya Gigiri ona thengia wa wakiri wake Eric Mutua kwandikira munene wa borithi akienda arekererio na bodi agietererio gukinyio igoti-ini. Marua-ini maya Mutua arutete mukana wa guthitanga munene wa borithi na maabitha aria mahutanitie na uhoro uyu na mahitia ma kumuhingira hatari gitumi, uhuthiri moru wa mahinya ma borithi, uhuthiri moru wa wabici o hamwe na wagarari wa ihoto cia Mwendwa. Marua-ini maya ma muthenya wa Juma, wakiri wa Nick Mwendwa Eric Mutua andikire munene wa borithi agitetia kunyitwo gwake ringi na gutwarwo giikaro-ini kia DCI kuria ndekithitie arekererio na bodi agietererio gukinyio igoti-ini. Mutua ni atetetie mutugo uria arauga uroneka tari wa kunyitaga Mwendwa muthenya wa Juma niguo ikarethero nginyagia Jumatatu, akiuga uyu ni uhuthiri moru wa mahinya ma borithi. Athiete na mbere kuga ati arona itanya ria maundu maya tari kuhahithia Mwendwa niguo atiganirie cira uria uri igoti-ini wegi urugamiriri wa FKF uria itua ria guo rietereirwo igoti-ini inene tariki 16 mweri-ini wa Dithemba. Gukiri uguo Mutua ni arutite mukana wa guthitanga munene wa borithi na maabitha aria mahutanitie na kunyitwo kwa Mwendwa na mahitia ma kumuhingira hatari gitumi, uhuthiri moru wa mahinya ma borithi, uhuthiri moru wa wabici o hamwe na wagararu wa ihoto cia Mwendwa. Mwendwa uria wahagurirwo ni minister wa mathako kumurugamiriri-ini wa kiama kia mubira wa maguru bururi-ini FKF na gukiumbwo kamiti ya gutwarithia maundu ma FKF iria ratongorio ni uria wari jaji Aaron Ringera akoretwo ehanditie akiuga ndaratambura kamiti ino na ati no eguthie na mbere gutereba maundu ma FKF. Ngiribotera Inooro TV ritwerekwa ni Wangui wa Mwangi. Gikundi kiukaine ta Mwangaza Title Readers kiria gitongoragio ni MCA wa Murang'a Lilian Kafaya ni kiambiriirie gwaka library thukuru-ini cia muthingi cia thirikari kaunti-ini ino undu umwe na kuheana mabuku ma guthoma kuri arutwo. Na ta uria Victor Kinuthia aratutariria, tabarira ino itanyite kwambatiria na kugacirithia mathomo kaunti-ini yothe. Ona gutuika kaunti ya Murang'a ni yambiriirie kwandikithia maumirira mega igeranio-ini cia bururi, arutwo a cukuru cia muthingi cia thirikari kaunti-ini ya Murang'a matikoretwo magika wega. Nikio MCA Lilian Kafaya uria utongoragia gikundi kiukaine ta Mwangaza Title Readers ambiriirie tabarira ya gwaka library macukuru-ini ma muthingi ma thirikari oro undu umwe na kuheana mabuku ma guthoma. No muthi tukite cukuru wa Kongo-ini kuhingura library guku tukiheanaga mabuku na desks na kinyaite cia guikarira na nitukenete muno ni kunyitarana na aciari na arimu wa guku ku make project ino come into reality. Cukuru wa mbere guteithika na tabarira ino ni wa Kongo-ini gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu. MCA uyu akiuga riciria riri ria mugeire kuma cukuru cia hingwo ni undu wa murimu wa COVID-19 kuona arutwo aria maumite micii etehotete ni morirwo ni mathomo maria matabanagirio nenda-ini cia ukinyaniria. Ni uhoro tukoretwo tukienda gwika kahinda kanene kuma hindi ya COVID riria tuonire ati ciana iria ciari private schools ciathiaga na mbere na guthoma, no aria mari public schools ni mari mucii na amwe matiari na mabuku ma guthoma. Tukiona ni wega tumateithie na mabuku na handu ha guthomera. Murutani munene cukuru-ini uyu wa Kongo-ini Kezia Wanjiku agitariria moritu maria macemanagia namo, guku akiuga ati uteithio uyu ni ugutuma gikiro kia mathomo kiambatire, murugamo wake ukinyitwo mbaru ni aciari. Ni turakoretwo na ihinda iritu to ciana citu itirari na mabuku ma guthoma, gutirari rumu ya guthomera to na ite gutirakiri cia guikarira kana metha cia guthomera. Ni turakena riu ni tondu nituhetwo indo icio ciothe, twina mabuku, twina ite cia guikarira na gwa guthomera. Kugiya na opportunity ya ciana kureherwo mabuku ri it's a plus to us. Ni tondu ciana citu ni tuona rucio na resources cia guthoma na gutire na kindu na kimwe gikugiria mahituke. And we want to say thank you again for everything. We pray that they will come again and again and build a better nation. Ngiribotera Inooro TV kuma Kongo-ini Kiharu kaunti ya Murang'a, riakwa ni Victor Kinuthia. Muingi wa itura ria Ndumbo-ini Uthiru uritie atongoria ao kuirigira mugunda wa kaburi ka muingi niguo kugitira ndugetahirwo ni aria maraumereria mata. Atongoria a itura marauga kuri na ripoti cia andu kiumbe mehuriirie gicunji kia mugunda uyu wa kaburi na muoroto wa kugayania na kwendia buroti.
Aikari a itura riri ria Ndumbo-ini Uthiru makoretwo makianirira aria makoretwo makigwatira migunda ya muingi makienda thirikari ya kaunti ya Kiambu kuigua mbu yao na kumateithia. Marauga mugunda uria uigitwo keheri-ini uri wa Kaburi kuri itanga irenda kuigwatira na kutemanga maburoti mari na matanya ma guciendia no makauga ni mekugitira. Netinangitio tuproti 36 na gwathondekwo nginya njira na riu igwe turamenyire kwina fununu tondu ungiona gikirwo gwa iratathi-ini the next time meuka on the ground na twanjie kuona kikate developers magie guka gwaka ara mekuingira haha ni megwitukora tondu migunda ni kirio ki o itu irukina nao na thirikari ingire mugunda ni wa thirikari ni wa public. Kuringana na MCA wa Uthiru Eric Ndung'u ni araniirie na arugamiriri na mathorofia a county aria kwa mweri ukite megwikira itoka cia mugunda uyu na niguo ucoke wirigwo niguo kugitira aria marenda gwiteithia naguo. Twita thirikari ya county ni tugutigirira ati mugunda uyu ni twawuiriga na twacoka gwikira amenities iria ciagirirwo gukorwo ho niguo na andu aria maroka kuhurukia andu ao magakora handu haige wega. No ikinya ria mbere magikira kibao gia kumenyithania uyu ni mugunda wa muingi na gwikirira mukana aria marenda kwendia kana aria mangienderio matari na umenyo. Kiria kiratuma twende gwikira kibao giki haha ni gutuika ati twiciragiria mugunda uyu ni ta wi murie na gwiciriria kurio kwaguo tutiri tura establish ona mihaka yaguo ni mihateke muno makiria na tukenda kuona na tukenda kuria muheshimiwa witu bwana Eric MCA witu aturehere survey a thirikari. Ni twaheanire tukiruta point yo mundu ciake nigetha andu aitu magathikwo aria matari na gwa guthikwo nikio gitumite twike uguo ni turahoya thirikari ituteithie na twaiga wega mugunda uyu ndurendio koguo riu mundu wothe angikorwo ena methugunda macio kana mundu urenda ringi kuhenererio amenye ati uyu ni mugunda wa muingi na mugunda uyu ni andu mavava maitu na maguka maitu marutire pointi o mundu akiruta pointi tukigia githaka giki. Kuringana na aikari a Uthiru to mugunda uyu uramererio mata no makiendekithia ona thoko ya muingi na migunda ingi ya muingi iramererio mata iramatwo niguo ndikegwatirwo ni turia nime. Mugunda public ni hotoraiga tura MCA witu na administrators ya twinao ati taitu ciothe cia migunda yothe ya muingi iconsolidate ciothe icokanirio cigwo ofici-ini ya thirikari ati mundu wothe agerie guthi kuhutia ati no ndangihota kuhota guthi kwa access thirikari. Wendi wao ni mugunda uyu wa muingi uthimwo na uirigwo niguo uhote kugitirika. Handu-ini ha Inooro TV kuma Uthiru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tobe tuhumuke oro ndagika nini ni tugucokereria.